ni arametire zero budget yeah. Na riu ri naigua ndagitari akiuga horo wa 3.3 yes. trillion stitu matugete tu makarogota 2.7 like ndaririe na ndagitari ni auga wega ordinary revenue ne mbeca iria kiari mekuhota kurogota na mekurogota cie maratanya marogote 2.7 trillion kuma hau tucoke tuoe riu icio ingi ndagitari auga ni iria taru agithie kugata license yaku driving license nurenda ku access government services have to be hiyo riha motungata ma thirikari ni citagwo appropriation in aid koguo icio nacio ikorogota kindu bilioni 500 me kindu na tugacoka ningi gutanya ati mbeca tukuheo hitagwo grant turathondeka budget na kuga mbeca tungiheo maratanya ni mekuheo 46 billion koguo organiria makauga mbeca tungihota gukorwo nacio ni kindu 3.329 otoguo ndagitari auga koguo tukagia na deficit kana ihoro toguo ndagitari auga ya about 900 and something billion koguo uria ngutariirie hau mbere ni kuga ati but yarokire CS yarauga ati arakire budget ino na kitagwo zero budgeting zero budgeting ni kumaanisha turambiriria from zero uke uge mwaka uyu thiine okone ta executive uge ntugubatara servicing ya ngari mbeca ici state house igubatara kuriha mari uhote ku account shilling to shilling ucoke compare na mbeca iria cingioneka koro uguo niguo turekire tutibatie gukorwo na deficit no uria andu aingi mekaga ni kuga ati last year mwatuhete mbeca ici na ruto ni wa inflation na kire tuongerera ici kinya no bio matiriaga ku itemize akauga ati tugwika no uguo koro niguo twekaga ri tutikona thina munene na ureke ndariria ati bururi thaici haria turi twina thire wa 11.5 trillion tukinyete handu ati tari mwaka uyu tutirahota nginya kuriha principal no waheo roni ucokagia mbeca iria waheirwo na njoherera iguru no twihoete haria andu aria matokombeire ati ona tutingomba kumuriha roni ru neke tombe turihe njoherera peke yake njoherera iria tutanyite kuriha mwaka uyu it is 1.1 trillion na tuna deficit ya 923 ore twina deficit no ne trouga tukomba kuriha njoherera eno ya mathire maria twinamo about 1.1 trillion koguo hena thina munene na toguo ndagitari augire hau mbere thirikari o yothe ngikorwo kuo tiga ya ona korona ino ndagitari kana ona ya mundu ungi no nginya igakorwo na thina munene tondu thiri o twina guo ni munene muno undu uria ungi thina uria ungi ningi tukugia naguo ni tondu wa gukorwo ni tugite tugakorwo loan no twina guo ni runene muno koguo andu aria matukombagira maroni andu ta World Bank andu ta IMF ni mararemwo gutukombera na nikio wiguaga gogituika ati IMF na World Bank ni maratindikiriria thirikari muno yongerere magoti no ndiko matindikiriria ikoragwo ikiuga atiriri no kana urenda kungomba bilioni 100 already ndrona ndu wina mathire ma bilioni 11.5 na ndurihaga cia korenda gukombera ukuriha ati koguo agakwira atiriri iko uguo eke nguhe bilioni ici 100 nawe uthii haria ni ndona no wongerere VAT hari maguta mbeca iria urogotaga he VAT hari maguta icio nicio urindihaga nacio nigetha koguo IMF iko ikimura ati ni ndenda kuona mbeca ciakwa urindihaga atia o ta uria nawe ungithie bengi ri umetie loan ri ni mendaga kumenya urindihaga atia it's the same thing koguo tiende ni kumatindikiriria na gukora ikoragwo ikina assurance ya mbeca ciao cikurihika atia no reke njoke haha njuge atiriri thirikari irauga igukomba na nja kindu 279 billion na no aigua deficit ito ne kindu billion 900 ici ingi kauga igukomba locally na domestically no thina ungi munene tondu umenye ungithie bengi Equity kana uthie bengi o iria ingi o yothe we ni urakomba na thirikari ni irakomba bengi cikoragwo cionaga ni wega gukombera thirikari gukira gukombera Jeff tondu ni no ndo we no makombera biashara akahwe rucio no thirikari igakoberio kuo koguo kiria thina ukoragwo ati andu aria private individuals ni megukorwo makiaga roni tondu andu aya thirikari gukorwo ikigeria gukombera mabengi megukorwo makigeria gukombera thirikari no nduri ungi ni de mutaramu wa mathabu ni tukoya tukiona ngirutira maira bengi nyingi muno korego ngirutira wira he kindu gitagwo non performing loan mayo ni maroni maria mabengi marorete makona maroni maya matirarihika ni thiete iguru muno
na koguo thirikari ingĩũka ningĩ yambie gũkomba mabengi mekuga atĩrĩrĩ nĩgetha tũhote kũ reduce percentage itũ ya NPL non performing loan reke twambie gũkombera thirikari. Koguo mabengi nĩmekuona nĩ kanya kega gũkombera thirikari, na koguo individual nĩmekwaga marũni. Ũrĩa gũgũthiĩ nĩ atĩ economy by extent nĩgũtuĩka affected na big way, tondũ andũ hĩndĩ ĩrĩa thirikari mabengi makombera andũ arĩa aingĩ mbeca iria ci circulation nĩ ciongagĩrĩka, no ndũhota gwĩkombera thirikari ĩthiĩ kũrĩha marũni. Koguo mbeca citikorwo ciĩ in circulation in the economy, koguo nĩ hakorwo na impact nene. Ceceni hakuhĩ nawe.